Kanitha-inĩ wa KAG Gacui Dagoretti ya mũhuro nĩkuo kambe ya mũnini wa President William Ruto yambĩkĩte mĩario ya kuorota mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makiuga nĩwe mũigua ũrĩa ũrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Atongoria aya marenda Odinga ahũthĩre hinya wa ngeithi gatagatĩ gake na President Uhuru Kenyatta iria itumĩte agĩe na hinya wa kwaria na President na ũhũthũ kumuonia harĩa thirikari yogomete. Wewe wacha kudharau Uhuru Kenyatta, unakuja kumzungumzia kwa rally. Kama uko na shida na performance ya serikali ya Jubilee, tafuta Uhuru Kenyatta kwa simu ama umtembelee ofisini. Driver wako wewe face here head on, hapana ogopa. Wewe unataka kupiga Uhuru, unajificha, unajipiga kwa Ruto. Face Uhuru Kenyatta head on and accuse him of failure, and then mtaona vile mtaambiana na yeye. Waache hasira, waache kukasirika na hii mambo ya wheelbarrow. Hiyo wheelbarrow tutasukuma mpaka State House. Itabeba mwananchi wa kawaida mpaka State House. Itabeba huyu Ruto wetu mpaka State House. Hasla sio maskini. Sisi usituite maskini kwa sababu tuna akili timamu, na ukiwa na akili uko na utajiri wa ideas. Atongoria aya mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũtindĩka ndereti ĩrĩa mambĩrĩirie ya kwarahũra mũkenya wa thĩ na ĩrĩa metĩkĩtie nĩyo ĩkũhonokia bũrũri kuma mũgayũkano wa itonga na athĩni ũrĩa ũtũmĩte athĩni mathiĩ na mbere na gũthĩna, nake Gitonga agathiĩ na mbere na kuibaibia mũhuko wake. Mtu wasiwatishe ati mambo ya hasla ni ya kupiganisha watu. Mimi nataka niwaambie hawa watu tumeshawashinda na akili, kwa sababu siku nyingi walitulisha mambo ya siasa ya ukabila na mambo ya siasa ya vyeo, lakini leo tumewarudisha waongee mambo ya hasla, mambo ya mtu mdogo. Hasla na itonga iria ciethukumagira cikerutira wira na moko macio tondu itiaciarĩirwo mĩciĩ ya nene. Mũrũgamo wa atongoria arĩa maranyita mbaru mũnini wa President marauga ũtũmĩte thirikari yambĩrĩrie kũmateng'eria kũgerera imwe cia honge cia thirikari, no gĩkĩ maugĩte ti gĩtũmi kĩngĩ makiria. Kang'ata alitoa maoni yake ni yale ya wananchi. Tafadhali asidhulumiwe kwa sababu alitoa maoni. Serikali ni kawaida watatumia EACC, watatumia DCI, lakini lazima wajue hiyo madola ya vyombo vya serikali vikiendelea kutumiwa vibaya. Nataka nimwambie DCI na EACC, msitumiwe kufanya vita ya kisiasa. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩ atafanĩtie mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Waithaka kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwaho wa Ruto rĩu ũrenda thirikari ĩtige kũhũthĩra honge ciayo gũteng'erania na atongoria arĩa matararia rũmwe na thirikari, makiuga gwĩka ũũ nĩ kuna kĩhoto kĩa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Waithaka kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.